Kiganda-inĩ kĩa nguo gĩa Thika Clothes Mill kĩrĩa gĩkoragwo kaunti-inĩ ya Kiambu, turakora aruti wĩra magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya ũtumi wa mĩthemba ĩtiganĩte ya nguo cia mbirarũ o hamwe na nguo cia thukuru, na tũratarĩrio wĩra ũyũ ũhotete gũkinyanĩra kumana na watho wa President Uhuru Kenyatta wa mwaka wa 2018. Ithuĩ nĩ tuonete ũtiganu mũnene mũno tondũ department cia thirikari nyingĩ nĩ itũhete tenders na wĩra witũ nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Nĩ tũrahota gũthondekera mbirarũ citũ ciothe nguo na nĩ mahotete gũkorwo magĩtũhe wĩra ũcio na wĩra ũcio na magatũteithia mũno kuongerera wĩra witũ. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nguo iria irathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ o ta iria ikoretwo ikĩrehwo kuma nja wa bũrũri. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ gĩa Thika nĩ wambĩrĩirie mĩhang'o ya kũgũra macini cia kĩrĩu iria oho irerĩkana nĩ irĩ na ũhoti wa kũnyihia mũigana wa thitima. Gũkũ nĩ tũhotete kũgũra macini njerũ na no tũrathiĩ tũkĩgũraga macini iria tũkoretwo tũkĩhũthĩra macini cia tene mũno, no nĩ gũthiĩ ikĩeheragio icio ngũrũ irehwo iria njerũ, tondũ icio irarehwo njerũ ciĩna maũndũ maingĩ mũno mega gũkĩra icio cia tene, tondũ ruti wĩra wacio nĩ mwega, nĩ iraruta production ya igũrũ, nĩ kũruta quality njegega kũringana na ũrĩa gũtariĩ ndagĩka ĩno. Arĩmi a mbamba nao magĩkumia watho wa President maugĩte nĩ mambĩrĩirie kuona ũguni wa ũrĩmi wao, amu harĩ kilo ĩmwe ya mbamba maramũkĩra ciringi 52 gũkĩrĩkana rĩu ona arĩmi arĩa matiganĩirie ũrĩmi ũyũ nĩ mambĩrĩirie kũũhĩmbĩria rĩngĩ, amu iganda itiganĩte cia ngora nĩ ciambĩrĩirie kũrirũka. Tumeona serikali ikiintervene hali ya mbolea. Bei ya mbolea kwa kusema kweli iko juu sana, lakini imewezesha wakulima wetu kuipata katika ile subsidized price. Kwa hivyo hapo tunashukuru sana serikali ya Kenya. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩra iganda cia ngora nĩ ciarirũka, thirikari oho nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana mĩthemba mĩerũ ya mbegũ cia mbamba iria irĩ na ũhoti wa kũhũrana na tũtambi tũrĩa tũkoretwo tũkĩagagia arĩmi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.